mahuthagira na riri kuma miaka 35 joka na thiri iyo niyo metaga youth no riu ni ukoraga thuri ka miaka 45 na tondu ni karenda utongoria ri kareita ki o youth riu niyo metagwo riri niyo mundu ambiriria kuingirira uthuri gikuyu-ini ri kiari na degree icio ciari tari degree certificate and then diploma and then degree na kuma hau ri no ukigie degree ya mbere na ya keri ona gikuyu no kiari tondu riu gwakinya na kuu ri ni ukwirwo ni thiuire thoguo ni ucokete gukinyanga athuri ni ucokete kuoneka group-ini cia athuri wire thoguo akuhakire athuri niyo mburia ya ihaki nigetha uthikagiriria uria athuri mekaga atia marauga warikia gukiruta mburia ya ihaki ri kana kurutirwo ni thoguo ri ndugithie iyo engi iria irumagira no agia mucii ugetwo muthuri wa kiama nigetha uruge hau ri na niho riu turenda gutindirira ni wakura ona miandikanire-ini ni wakinya hindi wetwo machua na ni kuri immature adults mundu ni aroneka ni adult not mature mature adults immature adults riu ri mundu ni agia kana kamwe twana twiri twana tutatu na ni akinya miaka 45 akinya hau riu 45 ri nigo tugucariria riri muthuri uria ni ambiria gwitwo muthuri ugitanwo athuri tangi ndirari nao ira kuria nguthuru kundu gwitagwo makenji turaragia na athuri ni njira kwaria na athuri akwihota aruiru athuri magoka ta athuri 500 tugatinda tukiaria athuri amathia kuria mburi cia kiama kana mburi cia athuri kiama no igua riu hena uthuri na kindu kiu gitigathakwo nakio na gigatikagwo very seriously na ni mawetagwo nigetha tukiethereti etagwo muthuri ni guthura iguthura ndeto kubanga ndeto kana na guthikiriria ndiretagwo muthuri guthura mutumia acha ni riri guthurania ndeto iria nonsense ya kaiga kando atekurakara iria cina shape na idea na maundu mega ri akaiga kando agathurania maundu tondu ni ambiriria riu kugiuranio na hau riu no ingienda korwo no kuhoteke ri no ingienda twambiririe mundu ni akinya 45 mundu akinya 45 ri ni akinya haria riu heragwo kilele cha mtu mzima ni mtu mzima we gacumbiri-ini haria ha kwambiriria uturo tondu ni wamenya atiriri nie ngatuika mubea ni akoragwo riu ni hethurania riu ni wamenya pio ndui kuria bea matuikaga bea akinya miaka 35 ri agatiganiria akona maisha mwena uria ungi maburoti na mutoka na atumia na kugia ciana ta hehega it takes time riu mundu wakinya miaka 45 ri ni agia na andu maramugia nyumba ni agia na mutumia ni ambiriria kwirwo na ukage thaa ciganona ni ambiriria gwathwo na ni twathagwo tondu riu no nginya twathagwo ni twetikirire na ti uru gwathwo na gwathwo ndurathwo na muti ni kubiririkio urabirilikio uguo kabiririkio uguo kahe rugano ta riu makiambiriria gwathwo horo wa riri no menye kuma mweri 2025 ri mwana witu uria witagwo Triza ni agucoka cukuru riu no igua ni kubangwo urabangwo na ni arabatara bithi na ni arabatara bithi na tondu ucokete guka guku thaa 7 cia utuku thaa icio 7 cia utuku ri umenyerere tondu uria gutukaga tiguo gukiaga na ndikwenda gucoka kuigua ni gwathwo urathwo urerwo atiriri ni njokete kuona riri uratwara nonsense ni ureka uguo ni uramutwara ruiru handu ni uramutwara handu na kuu Ngongu riu ri ni gwathwo urathwo tondu wakihingirwo urerwo kahora na ni traumatically riu na muthungu na mwandikanire-ini ri ni ambiriria gukuona atiriri ona ta gukwira-ini riu ni uyu ri ona no aheo shows iria cina maturity ona korwo ni na kuguo corporate world ri ni ambiriria kwirwo riu ri you are the manager, you are in charge of this department akorwo ni andu aria makoragwo sales kana aria makoragwo kundu ta matuka-ini ta ma wholesale kana ma supermarket ni aheo wira akorwo ni mwarimu ri agituika deputy yakinya 45
akinya 45 ni taho hakinya kilele ni na maundu andu arakura na njira nyingi arakura na njira yo ya githomo na meandikanire profession no arakura na thiini mwiri ni urakura na thiini mundu akanotisi atiriri tondu ndirakomaga mathaa 10 ni kuremire riu ni arorwo ni toro insomnia ukanotice mundu uyu ri rucini ri rimwe ni undu wa mitugo ya hwairi na thaa iria matiganire na arume aria angiri ni aragia na kindu gitagwo hangover ti andu othe magiaga kana miake yo ni kiraga riu hangover ikaga uguo idipendaga niki urakihuthirite kuri maratukania na ni ndamakania agakorwo ni aratukania fia kana njohi cia muthemba uriku kana uriku acoka ni aragucia kindu kare ona he hindi kuratwikite very popular nyamu iretagwo shisha irio kuo yagirirwo ni kubanwo ni thirikari ibanwo biu aya mundu uyu ri nona haria arathie hangover yo ri rucini ri clarity ya mutwe wake ri he kindu twitaga na medicine brain fog akaiguaga atiriri uria ndirenda gwiciria ri ndirahota gutirauma biu riu mundu ucio ni ambiriria gucemwo ni tumirimu ka high blood pressure ni goka agathimo athie thibitari tene ndararoragwo blood pressure ndaroragwo kara kau tuthime cukari no riu gwakinya hau ni ambiriria guthimwo cukari na cukari uthimagwo wa rucini na wa thaa 9 hau uguo thaa 10 ugithimwo cukari uguo ni guthimwo rucini na thaa 9 10 hau uguo arikia kuria ranji na ya settle tumitaga ya rucini tugaga riri fasting blood sugar ndurite utuku aya ino nayo itagwo random RBS random blood sugar random riri kuma wari arajita thaa 7 thaa 8 ri ini hoya thereafter ugagithimwo riu no igua mundu ni wa 45 agirirwo ni gukorwo peak tip top na maundu make mothe nginya mana thiini agirirwo ni gukorwo very productive tondu ena miaka ingi 15 ekeingĩha nigetha riu ningire nake muthungu ri na ucio niguo watho wa muthungu ri wakinya 55 ri akanotisi atiriri na hekitwo research nene muno akanotisi atiriri muira kibindi giki githire ri ni guthuguma maita meri tondu ni ngeire gacukari riu nikioyagwo atiriri at 55 you retire ni ukire na iundu cia hwai na ni uroneka ta wi mundu mwekinderu at 55 you retire inuka we 55 weke maundu maku haya nwega ni gutitariria uria ugwiko kana ni tukiaria kana hihi ona ikorwo muthungu aroraga thungu kana Africa ni tofauti arume kana average ni ke average gia the yothe okay haya murari wa Kameme TV muthe turaria uhoro wa mirimu ya arume kana mundurume agikura muno makiria mundurume tondu njuo atumia of course ni ukorwo na maundu matiganite no mundurume tondu muthi mutiakiura ni mariganagira umuthi ni twamaririkana no nginya tukorwo tugikimurika maundu mau no mbere ndaya ngumenyithia uhoro wa Magiline Solutions tondu thina waku wa mai riu ni uguthira we urathinika ni mai ndugathinike ringi tondu Magiline Solutions ni kambuni iria ihuranite na to guku gwika Kenya ika ni nginya East Africa tondu ni menjete marima mai kana boreholes giri imwe otugo ndakwira guku Kenya na East Africa na riu uhoro mwega ni ati ni maruna mubango mwega muno wa gutoforera mai kuria uririhaga o kahora na uteguthinika riu ndwaguo ni kumakio tikana waku broti kwina mai kana ni wagora mugunda handu tari na mai kana cukuru kana ma factory no ukoro ugitoforerwo mai ma borehole urihage o kahora ino iretwo borehole malipo pole pole nayo raini ni wetana kiraiha tondu ni deal njega muno makiria ugitake advantage to ono guthie kuria mona wa Magiline Solutions warehouses kuria farafara-ini ya Juja Farm nikuo ukumakora no ni mari na namba cia thimu irio ngimakinyira nacio na nicio 0722 96 96 82 0722 96 96 82 kana 0722 99 35 23 0722 99 35 23
Magiline Solutions, solution for all your water needs. Wakireho kahora mai maku magitoboragwo nawe ũgagĩetha kanyamũ gwakĩrĩkĩrio. Na tũgagĩthiĩ na mbere gũkũ thĩinĩ wa Kameme TV. Ririkana tũrari ũhoro wa mĩrimũ ya arume rĩrĩa megũkorwo magĩkũra, na no ũkorwo ũgĩtwarĩria no tũrie ciũria ciaku, na twatirithe wega nĩ ndagĩtarĩ atwĩra rĩu harĩa 45 to 45 we at your peak, na ndagĩtarĩ handũ tugaga atĩ ũkorwo ũkĩrĩaga wĩthĩ waku nĩguo aguo nĩ ũkorwo ũkĩũmenyerera, tondũ ta ũrĩa ugire wathũkangia mwĩrĩ waku nĩ ũkaũbatara harĩa gabere. Ũgacoka gũkorwo nĩ mĩrimũ na kiugo kĩu rĩ, ndiũĩ kana andũ aitũ nĩ makoragwo moĩ. Mũgĩkũyũ arĩ mũgĩ mũno, Mũafrika arĩ mũndũ very very intelligent. Nĩ ugaga atĩrĩrĩ, kiugo mũrimũ nĩ kĩndũ kiumanĩte na ũrimũ. Mũndũ ũyũ rĩ mũrimũ, mũndũ ũyũ rĩ nĩ akinyia mĩaka 30, nĩ agĩa tũbeca, nĩ andĩkwo kawĩra, nĩ ambĩrĩria kuoneka nginya nĩ outsiders, nĩ aroneka nginya nĩ tũirĩtu, nĩ araigua nake nĩ arenda gwĩkenia, akerwo atĩrĩrĩ na mũirĩtu ũrĩa rĩ, na arũme nĩ maragia makauga niĩ tũrĩ anake tweranaga atĩrĩrĩ, no ũrĩa mũmenyerere nĩ aracina andũ, nĩ kũhĩa, nĩ sexually transmitted disease. Kumbe mũirĩtu nĩ arĩ gonorrhea. Tukerwo atĩrĩrĩ, gathima gaka ũrathiĩ kũnyuĩra rĩ ũhamenyerere nĩ karũrũke na maĩ matarĩ mega. Tamenyererai tondũ wa rĩrĩ, hau nĩho gĩkũyũ kĩugaga atĩrĩrĩ, ũngĩcoka ũthiĩ ho rĩ, na nĩ ũrerwo na ndũgathiĩ direction ĩyo, na nĩ ũrerwo kana we nĩ ũreigua wĩna meigui, ũkaiguaga atĩrĩrĩ ai na handũ haha rĩ mũndũ ũyũ ti straight, mũndũ ũyũ rĩ nĩ athiaga na ng'ania nĩ aronetwo na Otieno, na rĩu ningĩ nĩ onwo na Mũtĩcia, na rĩu ningĩ ndĩho. Ũngĩcoka ũrute mũkingo ho rĩ, ũcio nĩ ũrimũ wakĩrĩtwo na nĩ wonaga na nĩ warĩ na guoya na ndwamũĩ, ũcio wĩtagwo ũrimũ. Nĩ wauma ho na gonorrhea, nĩ wauma ho na syphilis, nĩ wauma ho na mũrimũ, nĩ wauma ho na ironda ironeka rĩrĩ harĩa mũndũ atemagwo akĩgimara kana akĩruithio, ũkagĩa tũthundo, nĩ ũrimũ tondũ wakĩragwo. Ini rĩaku nĩ rĩambĩrĩria gũkũgia wĩ 45, na rĩrakũgia tondũ nawe rĩ ũranyuaga mahuiski nĩgetha wĩonithanie. Ũcio nĩ ũrimũ. Gĩkũyũ rĩ gĩatigithũranĩte wega mũno gĩkauga ena mũrimũ, agĩire mũrimũ. Ĩno ĩngĩ ĩtagwo ndwari. Ĩbaithi nĩ kũrĩ ũtiganu wa mũrimũ ĩni na ndwari. Ta rĩu tondũ wĩna mĩwani rĩ, nonsense, wĩna mĩwani ĩno nĩ ndwari tondũ wa rĩrĩ ti kaũndũ wekire we. Ona mũndũ akĩgĩa rĩngĩ na rĩngĩ ona kĩndũ ta diabetes, blood pressure, autoimmune diseases, arthritis, icio nĩ ndwari. Icio iroka o ũrĩa maica-inĩ maku no gĩkaga o ũrĩa andũ arĩa angĩ mekaga. No ũrĩa naguo uma ũrimũ tondũ nĩ gonorrhea. Gonorrhea nĩ mũrimũ. Cirrhosis of the liver nĩ mũrimũ tondũ waumana na ũrimũ. Nĩ tũraiguana. Rĩu hau nĩho ona thirikari, kwanja thirikari ĩno ĩrarĩ ho rĩ, ĩrarĩ njega ĩ, tondũ nĩ augire atĩrĩrĩ nĩ tũkwambĩrĩria universal health coverage UHC. Ĩkiuga atĩrĩrĩ andũ ana haha itũ rĩ Mount Kenya rĩ mena mĩrimũ ya cukari, tũkĩmera aca icio nĩ non communicable diseases, icio nĩ ndwari. No gwĩtuĩka tũgĩke rĩrĩ research ya non communicable diseases. Kũu tũtirĩ na gonorrhea nyingĩ na gũtirĩ na mũkingo mũingĩ, na haha naho rũgongo iria-inĩ rĩ, na haha hetagwo Nyanza rĩ, hagĩtuĩka naho hena morimũ maingĩ mũno tondũ kwĩna gonorrhea nyingĩ, kwĩna mũkingo mũingĩ, kwĩna herpes nyingĩ, na kwĩna TB nyingĩ, na icio rĩ, icio nacio igĩtwo communicable diseases. Ici nĩ non communicable cia Central, na gwĩtuĩka Nyĩrĩ rĩ nĩkuo gũgwĩkĩrwo research ya non communicable diseases. Nakuo na kũrĩa rĩ, nakuo kwĩna ũrimũ rĩ, nĩkuo tũreka rĩrĩ communicable diseases. Rĩu wambĩrĩria 45 na nĩho tũrenda maximize nĩgetha ũgĩgakinyia 55 mĩaka ĩyo
Eo nĩyo climax nĩyo ĩgatũma ũrĩa ũkarigĩrĩria piũ ũkarigĩrĩria wĩkĩ how meke wagwetari iyo 45 midlife yajagia ha tondu ndanaigua midlife na ndira na nĩ crisis nĩguo ngwenda gũka na yakona midlife na rĩu gagĩũka na crisis rĩu 45 wĩ midlife na nĩ njũru mũno nayo tondu ĩna mĩrimũ na ĩna ndwari tondu hau rĩ nĩho wamenyekera atĩrĩrĩ na ũyũ rĩ cukari wake nĩ ũramũgiũrania blood pressure yake nĩ ĩramũgiũrania na ena rĩrĩ na arthritis nĩ arĩgĩa arthritis icio nĩ ndwari haya no ũragĩa rĩrĩ magonoria no arageria kũgiana na mũtumia ũra discharge mũkane ara discharge nake nĩ ara discharge na maregire kũgĩa ciana rĩu twĩ midlife hau nĩ midlife na nĩ kuma mĩaka 35 nginya 55 onaho o hau nĩ midlife akinya 70 rĩ 70 nuthia 70 ĩni na 70 rĩu ndũngĩambĩrĩria na ndũngĩambĩrĩria project njerũ ndũngĩhota kũmĩrĩkia gĩkĩ project kĩega kĩna mĩrigi na kĩna take long at 70 to be very difficult to start a new project enda kwambĩrĩrio rĩu 35 hau naho hena icera hena akorwo nĩ mũndũrũme nĩ arona tũirĩtu twega akorwo rĩu akĩrĩ na tũbeca nĩ mũndũ ona rĩu nĩ ekĩrire nĩ ohire gatai kega na gatuti kega karie nako rĩu na gakarie nako rĩu mũndũ ũcio rĩ ona koni meni gũkĩmũkoni ikamwenderia rĩera mĩgũnda ĩyo ũreranĩra maguta ĩni tondu rĩu rĩ na waciari nĩ mamũnotice aciari nĩ marenda nao rĩrĩ kuongererwo kagombe ka ngirĩndi ka iria na marenda mũndũ ũyũ nĩ marauga atĩrĩrĩ na twakĩre kanyũmba gatũmahiga kana hanyunjurĩ acio nĩ aciari ĩyo nĩ midlife crisis kuo pressure ihana ũũ tatarĩ ũngĩona ndakũĩ wega no mwacemania rĩ akwĩra na we mami wanyu ndũrĩ twarua nake imondo mwathomaga nacio ikĩrega cukuru rĩ wathiĩ gĩcagi gakwĩra atĩrĩrĩ no tige watũcina kĩni twathomaga nawe rĩu rĩ ĩno nĩ midlife crisis meanwhile nake mũndũrũme ũyũ tondu tũrathiĩ na mũndũrũme mwega rĩ no arenda ciana ciake ithomere gathukuru kega no arenda mũkarĩ ekĩre gakuo kega no rĩu hena crisis no arendwo nĩ airĩtu no areka ũguo kwĩhura tondu oria mbia iraingĩra na maũndũ maroka na noguo kwĩna mabatara maingĩ namo nginya pastor arakĩona nginya mũbea nĩ arona atĩrĩrĩ ũmũthĩ twĩna thoko na twĩna mũnyaka mũno tondu kibe gũkũ midlife crisis kinya community nĩ iramenya tũngĩenda harambĩ gũkũ ya gwaka tũgetang'ania ĩyo nĩ midlife crisis ũgakuithio rĩu ta bunda mĩrigo rĩu mĩrigo ĩno nĩ yũkanagia na ndwari rĩngĩ ũgakorwo na stress matarakũigana nake mũtumia waku nĩ ambĩrĩria gũkwĩra atĩrĩrĩ ai na nĩkĩ rĩu we tondu tũtirĩ na kanyũmba gaitũ tũtirĩ na kĩa gitu tũgũtũra tũkomberete nginya rĩ ngari ĩno ũkaga kũpaka hana ũpakaga kwene rĩ na nĩho ta rĩu andũ amwe maragũthirwo mũno rĩrĩa covid ĩrokĩte ũkona mũndũ ena ka saving kana hihi ena karoni kana gacako roni gagacoka nake president wa bũrũri akauga nĩ ndahinga gũtirĩ thiagwo na nĩ hĩndĩ ũrakombire rĩrĩ matatũ ĩgatũraga haha ĩyo rĩu nĩyo mĩrimũ hau nĩ hekuma mĩrimũ tondu wa rĩrĩ kũrĩ andũ moraga makorĩra njohi-inĩ kũrĩ andũ moraga mĩciĩ makorĩra kwa maraya kũrĩ andũ moraga mĩciĩ agatindaga na na thimũ kũrĩ andũ matindaga na remote rĩu hau nĩho rĩrĩ mũndũ nĩ agĩaga rĩu nĩ ta ka addiction kana ka outlet gagũthiĩ gagũka midlife crisis ĩyo rĩ na nĩho mĩrimũ yambagĩrĩ mũndũ ũkagĩa na arthritis hapo kengurie tondu turaria cigie arume na kaingĩ he mũndũ aragia nake akaja atumia ithuĩ nĩ tũkoragwo na nĩ tũhotaga inyuĩ ndũĩ nĩ mwaragia nĩ tũrĩ na tarĩu angaratanga mũgaikara hau mũkarĩra rĩngĩ stress igathira arume nĩ maremagwo hihi ona wĩna arata nĩ very nĩ hinya wagiũranio rĩ watũmĩrwo marũa ta maya nĩ bengi rĩ ĩkauga na nĩ tũkũ-auction indo ciaku rĩ ũkahitha nginya mũtumia agacoka kũmakorera marũa ma bengi marauga na auction ya mũthenya mũna akĩhũra nguo kana agĩkũbangĩra indo akorera
ikai kundu guthiaga atia tondu kwina marua ma auction mundu uyu agikinyire haria riu haria 45 50 na Mirimu ni kwambiriria yorimu na ndwari ni ikwambiriria o hau ni ambiriria kuigua agiukira rucini ri akaigua na maru macio ri ndine handa wega ru generally mwiri ni ucenjirie mwiri riu no ambiriria gucenjia tuthie riu riri 45 to 55 hau niho riu kudifainagirwo wega na nie akeigua ni ndigia murimu wa higo tondu ndirathuguma ta maita 10 muthe na nikio muthungu akwirire uritae ndikwenda ukirani machine yake ugatengeraga guthuguma tondu wa diabetes ndikwenda muthungu ni muru ni capitalist ndikwenda riri riu ni urehirwo haha ni ndehirwo haha no andehe haha waikaranga ukaigua hikirwo ni batai niki ni tondu nako kakai ka muthuri getagwo prostate ni kambiriria kuimba riu ari urire utuku ri okirire ta maita mana muthungu akamenya na mundu uyu ri ni undu wa disturbance ya insomnia ya gakai ri ndetuika productive twamutwara nginya akuhiriria riu 60 na ni ambiriria utumirwo marua na pay slip yake akorwo ni wa thirikari ni ramwira na ni uri inuka riu guku Kenya ri twakinyire hindi ni undu wa uria tumbitwo ri no uria andu aria magimara na macoka matuika atongoria ni uria meyendete ri selfishness makiambatiria makiuma 55 magithie 60 retire riu 60 riu retire guku ri gitwarwo 60 no riu mundu uraritire at 60 ri nake muruwe ri kumbe nake ni akinyirie 30 ni arenda wira uriku uyu riu mundu akahikwo arerwo riu na ni kuri andu na maigua ni mekuritaya makoria thieku na hau niho gwenda tukena ni waturehe handu hega muno tondu andu ingi nao maritaya ni akoragwo maintainite health wise tondu kire na wega wina flow ya besha ni rahota kuona ndagitari the minute wathie muci ni ndio muthuri ucio ndiki guthiaga ahoraga tagacoma uthiaga ni undu athiaga atiriri maguta matawa wa brain yake ri na nyama ciake ri ni iraikuruka na hormone ciake testosterone ri ni hormone ire tumaga mundu me atuike kimundu kina bunjo kirauga ni ngukugutha kiranyita kahi karia gake ka miaka 17 gikakarumia kanyita uguo kamwira ni ukwenda gucathurage makobi we akinya akiria 55 ri angegeria kunyita muruwe uyu wa 27 ri akaguthwo agaikanio na kou utire rumaga meri riu mahinda make ni mekate ni mathira na ni ambiriria kugia na akoena ni arwarite gonoria akone arwarite chlamydia akone arwarite ni atwarite nginya gatwarira muka human papilloma virus akagia cancer riu ri ni kurabatara besha at the same time ni arerwo inuka ni aronaga marupurupu tiko kamushara karia muonaga ka 30 ni ari tu marupurupu tungi no na tu corruption hapa na pale riu ri ni oe guthura tu irio twake ni oe uri kugura manyeni mega ni oe uri kugura kanyama kega ni oe uri kunywa gacohi kega riu gukambiriria guikuruka tuma peak akirima riu ni ambiriria guikuruka Mirimu iria maronda maria agite mwanake macohi maria anyuite bangiria anyuite ni citwarire riri guku mutwe gukagia na clots cia thakame ukagia na to clogs ukagia mutwe ri akagia na kiundu tungigita atia tungiuga atiriri depreciation ya brain akagia na brain fog akatuikaga ndareciria clearly na no aigue na mathina tondu ena maruni na ena ambition akauga atiriri ngurithia nguku mutari muona akamba kinyumba kia nguku kinene githaka ngurithia ngurwe mutari muona ngurithia ng'ombe mutari muona riu ri no ebe 55 to 60 ni hau arageria kubangira na riu ri ni ageire naki na Mirimu no rimu riu ri mundu na ndwari riu ri mundu ucio ri agithi kuhutia riu beyond 60 ri mucii aria kuria mukanake ri aturaga na style ciake aikaraga na uria tari gicingo matha gia githemba ni relaxire ni atumagirwo 10,000 akebanga ariaga uria kwenda mukae tondu
riu ni gwoka mundu ungi urauga gutikarugwo na gitunguru kiingi akambiria maguta macio ni wikirire maingi itumbĩ rĩrĩ nĩ rĩa rũra cumbĩ rĩu rĩ hakagĩa confusion ningĩ tondũ nĩ ainũka ateharĩirie aneoka package rĩngĩ ka mirioni ĩmwe ageciria nĩ mbeca nyingĩ wapi na rĩngĩ advertisement gũkũ igĩkwo rĩ ũgwaka nyũmba ũkũrĩkia buroti ũkona nĩ amba kĩnyũmba kĩngĩ buroti kĩa ngoroba gĩtagarĩka mundu ũcio rĩu nĩ ekũrwara tondũ rĩu ona maitho rĩ nĩ mathire tondũ diabetes rĩ nayo nĩ ingĩrire rĩu nĩ ingĩrire na eciira blood pressure rĩ nĩ ũkire na blood pressure yoka rĩ iguthaga nginya kagutha ngoro mirimu ĩngĩ meanwhile rĩ mundu akanotisia atiriri ndathie bedroom ndirathiaga ta maita merĩ gĩko gĩa kĩhiko gĩkarema akambiria gucarĩrĩria tũbiagira na tũbega akanotisia atiriri nĩkĩ rĩu ona thikũ ici nĩ agĩa na erectile dysfunction nĩ ekwendaga gũthiĩ na mũtumia wake kana nĩ ekwendaga gwĩkenia gũkarema haiya rĩu nĩ wamenya nĩ agĩa na ndwari ĩngĩ ndwari ĩyo ĩkamũtwara kĩ akambĩrĩria rĩu gwetha ndagĩtarĩ meanwhile rĩ gacukari ndũĩ no karathimwo ĩno nĩyo health ya mũndũ ũrĩa mũndũrũme agĩũka gũkũra wimenyerere kuma na kũrĩa kĩanda kuma kũrĩa twambĩrĩrie kahĩĩ yanjagia harĩa yambagĩrĩria na kũrĩa na nĩ wanjĩra wega tondũ nĩ waririkana atĩrĩrĩ ũkũrũ ũrĩaga ũnini koguo to mbeca cika tũkĩaria ũhoro wa ũkũrũ nĩ nginya mwĩrĩ nginya hakiri ciaku nginya mĩbango yaku kinya ũrĩa weragwo na andũ othe nĩ moĩ andũ othe nĩ megũikara makĩragwo tiga kũnyua njohi ti njega gũtirĩ mũndũrũme ũtoĩ kana kĩnyue no ũnyue na gĩthimi tiga ũhoro wa maraya nĩ magakũrehere thĩna thutha-inĩ no rĩu rĩ nĩ yatuĩkire tarĩ tradition twĩna mũtumia ũrĩa twĩtaga ona tũkĩmagũkania tũmwĩtaga wa mbũri wa mũciĩ na ndĩna mpango wa kando kana ũrĩa ũrĩkĩenda kũmwĩtaga cungwa kũndũ kũngĩ ũgeraga tondũ nĩ njũĩ na nĩ tũgũikĩria nĩ kũnjokeria twĩkĩria tondũ tũtigĩtie ndagĩka ĩmwe nĩ njũĩ wanaikara nĩ ũĩ ũndũire nĩ ũkoretwo ho na rĩu ũrĩ o ndagĩtarĩ rĩ nĩ ha mũthuri agĩaga mũtumia wa kerĩ thĩinĩ wa ha watũtarĩria rĩ harĩa climax-inĩ rĩ harĩa climax akona ta arairwo nĩ ũyũ akona ta mũtumia wa mbere ũyũ ndũĩ nacio ciana nĩ igimarire rĩu mũciĩ rĩ authority nĩ yatuĩka eroded rĩu gĩkũyũ gĩakinyaga hau ĩ agĩthiĩ kuonania atĩ mũtigathake na niĩ rĩ niĩ bado ndio champion rĩ nake mũtumia nĩ amenyire rĩrĩ nake mũtumia nĩ akinyire 40 na harĩ kiugo mwĩragwo nĩ athũngũ life starts at 40 mũtumia nĩ amenyire rights ciake at 40 mũtumia nĩ amenyire atĩrĩrĩ ingĩenda kuga ndigũkoma nake rĩ nĩ right yakwa atandu rĩu mũtumia amenya ũguo rĩ ũyũ rĩ nake rĩ arenda kuonia mũka atĩrĩrĩ so what ingĩgĩthiĩ gwa Triza na njĩke haya as much as koguo ngĩkũnyita wega rĩ as much as polygamy kana atumia erĩ atatũ warĩ kĩndũ kĩa ndũndũire it was still a psychological thing kĩndũ kĩa no ũrenda kuonania arenda kũprove areta kĩhĩ gĩake agatiga akĩhe wĩra akĩra na ng'ombe ĩrĩa rĩ ũtuĩre mwanake nake wa mĩaka 18 19 20 rĩ arathi gũtuĩra thara agĩe mathara na agĩe gĩko na akue mabebe hapana akarega rĩngĩ nĩ kuona ng'ombe yatinda haha na maĩ me haha na ng'ombe ndĩũĩ kwĩhe maĩ me mũtũngi-inĩ haya mwanake akerwo na rĩu haha rĩ na mũtũngi ũcio wĩna maĩ kana harĩa ũregerie ng'ombe ongerere mũhĩndo ũyũ ũkenyue agĩcoka gũka hwaĩ-inĩ rĩ ng'ombe harĩa mĩtigire na maĩ harĩa matigire na thara ũrĩ o harĩa ũkũigĩtwo hakuhĩ na harĩa igaga rĩu rĩ arakara kona nĩ kũirwo areka atĩa arairwo mũtumia nake rĩ agacaidi na mũrũwe tondũ mwanake ũyũ wakwa nake rĩ nĩ akinyirie mĩaka 20 rĩ ena degree kana university rĩ nĩ athomire rĩ we tigana na mwana rĩu mũtumia arera mũrũme tigana na kĩ na mwana nake ũrĩa ũretwo mwana rĩ nĩ mũremi
ona nä akinyire nake handå ha kå menya rä rä kå nyua bangi, nä akinyire hä ndä ya gå thiä cica, nä akinyire hä ndä ya gå thiä må githi, nake ithe rä nä akinyirie 60. rä u gå kagä a na ngucanio må ciä, å yå akarakara no ime athiä na magå rå athiä ahikanä rie na kå kana hithe ndakunyita riu nigetha approve nä no må rathaka nake no nie bado kusema ni mimi bazu riu arakiuga niwe kusema na kuria ni kugeira andu ni magimarire tuiritu twake ri ni turutire nyondo ni turathakio na kuunja ni turerwo riu ri mundurume uyu ri agia na ndwari cia ingiha ni ndwari riu ikuingiha ni agia na depression. Tuketoba tuikirie tugicokeria ntukumenya atiriri tondu to nginya arume mekore hau ri ni atia megukorwo magika nigetha at least tunyihanyihie mirimu ino. Haya Mirimu wa Kameme TV tugakienda kwamba guikiria ohani tukunde tumae tugicokereria ni tugukorwo tugikimurika maundu mau na njira ndikadikiru to nginya mundu wothe arware maundu mau na magiuka tondu midlife crisis no igutukora muno makiria kuri arume ri mekwigario rate ihinda-ini riu ndukae guthie haraya turacokeria thutha kahinda gatakiri kuraihu. Kameme TV. Mirimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mirimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mirimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanira ginyagia maita ngiri 5 ma beti yaku teke teke. Yes, ni huthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuma 1 nginya 6. Ikira muigana wa beti yaku kuma 50 tu wehotanira ginyagia maita ngiri 5 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu takinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu kwa guthira haria mukawa-ini ri. Niko mwire Chungwa ya mutheki hejo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumushori. Akwegekaga ginya ukoneka ria gituri. Ukamakia kinya koro. Pole. O muthenya wa keri ginyagia wa kana. Nie tetahitia. Tabokire. Kwani unalia? Ngai. Cia data emwe na nuthu. Guku gwa Kameme TV muthegi wa ruriri. We mwega muno. Mwiroreri. Mwirorire. Umuthi ndigwe ndekeno muno makiria ni rutira muthuri ugito ngoni wa thuita ni undu wa kurehe tatu guku Na ni tukenete ta ciari na community ni gukorwo ni mandamanite na tatu na tugakena ni uria matugite andu a itura riri. Tukenete muno ndu wa tatu guka gutucerera na ugiturehe tuindo na nitugukena muno. muthie na mbere na andu mothage tatu oro hau andu ndutagira wira metagwo tatu magatunengera matangi mau matunengera iria murona haria iria tugukorwo tukimondora guku iego tatu raisi kama 1 2 3. Hihi mwena kiuria kana woni wigi umemerekia wa Kameme TV. Ntuma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax
Umuthi ndi mwena wa Laikipia na twaheana makiria ya nyumba iria tuga household 550 magana 550 tukiteithia andu aria matakoretwo mena irio. Thaa ici ndi mwena wa Kurung guku ni Laikipia North kuria tukuheana makiria ya micii magana 7 irio. Tuhaha ni undu wa loto. Ria tukwira uthake loto tukwiraga 25% kana gicunji kia 25 ithiaga guteithia a Kenya aria maremereirwo ni maundu taria matengeraga na maundu ta macio tuhaha kuonania uguo niguo twikaga. Thank you for your help. Together we are changing lives. Tucokeria guku thiini wa Kameme TV twina ndagitari Inyathio wa Kibe turaria uhoro wa mathina maria makoraga arume manjia gukura na by the way gukura tietirwo ne gukura ta gwikuraya riri wakira 30 riu wakinya 35 urorete 45 iyo ni midlife wakinya 45 ni ukire haria gacumbiri na tutariria wega na miaka ndiri hinya igithie ta right riu mwaka uyu tukiri August na twanjiririo riu muthenya ungi tugithura na muthenya ungi koguo ni atwira maundu maria hihi marehaga maundu maya na kinyambe thome feedback yaku kure mwena wa Kameme TV Facebook aitu na ni akugite uranywa whisky ukionithania ugacoka guthinio ni mwiri wa kinya miaka 45 ucio ni urimu ucungireirie murimu na kwina utiganu wa murimu na ndwari na ni atariria wega muno makiria. George Botenga kuonekega water show wikure mwena wa Githunguri murimu ni urimu na ndwari ni indo iria irutagwo okay. Haya reke manywe biu ni hao atumia ni macanukire. Haya mundu akinya miaka iyo niguo mundu akoiga na arikorwo ni ndoi ha mugikuiga he na no we janyume ndio kauna aragio no we janyume akondo wali ate turaga kunywa ndikugo guo. Haya riu tutikanywe bond 7 he no hau niguo ati tutige njohi twike atia na niguo matara mundu matarareka twarie matirareka andu marie kuria na kio kaiga maisha no maya na ni manini ni mashort ni ndagika nini niona tariu ri ingikenda gucoka na rivathi na kuria ndaumite na kuria ingire riu professor wa university na ingire mutongatogu kurira ndi mutongu na no ukorwo ingire na atumia eri ingicokia na rivathi no riu ri tutanacoka na rivathi ari undu ngwenda kuga njugire kuma miaka 30 testosterone ya mundurume ikara ambagiria gwika atia guikuruka itikira atiriri uria waguthaga tutatu nduhota itikira you better accept the age kubali aishe bali ili na wewe maisha yako nake mutumia ri akinya 40 nigukuragia riri mwirago ni athungu maigaga life begins at 40 niki ni tondu wa riri na experience yako one mutumia ucio ni amenyaga atuika sister wa kanitha ndegutura banjo agacoka akamenya kaundu life starts at 40 ni kuga atiriri akamenya atiriri nduraga respondaga sexually to my husband enda ni enda onakorwo ni muthenya kugumania kurema no riu ri ni ndakinya 40 tiga ni kuria matauga maugaga opposite ri ni ndamenya kuria ngenjerwo ki bue guikara guku guikara na ciana ici ithatu kana niguongerera kangi na niguo riri Bathory's gland iria ya wendo ri na serotonin ri na dopamine iria itumaga the hormones of pleasure, the hormones of love, the hormones cia kwenda guthakara niguo citikaga really we 40 at 40 riu ri ni ahotaga kwira muthuri wake atiriri umuthi tutigwika uguo mbere yo ndangirahotire arari at the mercy of the old man riu ri ni ahota kuga atiriri ndugucoka guka guku wi muriu na kuria gukona akorwo ni kwa muthuri na ni kwa muciiri na kamugunda karia makite ona ni ka baba wao ri akauga guku ni gwakwa. Life starts at 40 mutumia ageciira ciana nacio ni cia kuhiriria 20 riu ri life starts at 40 akenaga riria enda mutumia ucio akenagio ni gitanda riria enda tiriria we urenda riu koguo ri life starts at 40
na riu ri pressure yake ri ni realize ni come to a realization ciana nacio ni cia muhe support ungirega kuimenyerera ugutigwo hau ni mutumia uri okuo na ni woneka okiinuka no ndwaragia na ni gwathika wathikaga ndagĩtarĩ tondũ haha kwaria mathĩna ma arume ndigĩra tume haha tũtarĩtie ũhoro wa mĩrimũ ya meciria na mũno makĩria nĩ ongererekete ihinda-inĩ especially kuma ihinda rĩa covid yũkĩte ũguo nĩ tũrona a lot of mental health issues mũno makĩria harĩ arume ni tondũ mareka ũguo nĩ makindĩrĩirwo indo nyingĩ mũno twauga midlife crisis mũici nĩ arenda kũiya pastor nĩ arenda mũhothi mũnenanene batĩrĩ nĩ arenda kaharambĩ kanenanene community nĩ ĩrenda gũgwĩta mũgeni wa gĩtĩo cukuru kũrĩa ciana ithomagĩra nĩ ũrendwo thurwo nĩgetha ũrutarutage gũkũ ũgĩthiĩ street-inĩ rĩ andũ nĩ marakwenda kinya hiki nĩ marakwandĩkĩra message ona arega gũkwandĩkĩra message ũrĩa aragũcimairĩra rĩ nĩ maũndũ maya rĩ makaiyũra mũtwe ndi no ndararealize atĩ ona kana ka brother yake ĩngĩ ĩho inyuaga njohi gĩcagi nako nĩ gagĩa 350 na mũndũ ũrĩa wĩna mbeca cia kũrĩha rĩ nowe cukuru rĩ ta rĩu cukuru ciothe hakuhĩ ciothe rĩ cina gĩthomo kĩngĩ metaga remedial teaching ũgatũmĩrwo kabiro agĩcoka rĩ shopping rĩu mũndũrũme ũyũ rĩ he's overwhelmed rĩu maũndũ makaingĩha rĩa mũico rĩ oyaga rĩrĩ thimũ kana remote ũkona mũndũrũme ena marũa ma auction haha mũhuko no aratinda akĩcenjia mĩtambo nyũmba tondũ nĩ kwarundire matatũ ĩrĩa akombete rĩ mũgũnda ũrĩa akombete rĩ maitaga ballast na magaita mũthanga mbeca cia cuma rĩ ikaga mũndũ ũretwo atĩa mũndũ ũretwo mũici rĩ nĩ hĩndĩ amũthimĩte konimani rĩ nĩ hĩndĩ amũthimĩte borithi rĩ arenda ciothe cibũ rĩ nĩ arenda thirikari nene rĩ nĩ reka igoti rĩu mũndũ ũyũ agatuĩka rĩrĩ rĩu nĩ atuĩka agĩaga blood pressure ĩgacokia hinya ũcio na thutha ĩgathiĩ ĩkahutia ngoro ĩkaremwo nĩ gũtwara thakame ngoro yaremwo nĩ gũtwara thakame ũrĩa kwagĩrĩire rĩ akagĩa na erectile dysfunction akaremwo nĩ kũrũgama wega me gĩtanda-inĩ na hau nĩho hakoragwo rĩu he mwisho tondũ rĩu nake mũndũrũme ũyũ rĩ nĩ ekwendaga kwĩonania he mũkamũragie we nĩkĩ gĩthiĩte na mbere nayo diabetes rĩ nĩ hĩndĩ yũkire mbirũ cia mĩrimũ rĩ na ũrimũ na ndwari rĩ nĩ hĩndĩ ciũkire nĩ hĩndĩ arendwo ndarĩ mwena mũndũrũme arahĩtanwo nake na mĩena yo rĩu mũndũ ũyũ rĩ agĩthiĩ kũhutia rĩu 65 rĩ nĩkĩ mũndũ ũrona gĩgĩthiĩ njĩra no angĩkũnengere mwĩrĩ ũcio wake maru nĩ maragamba korokoro magũrũ nĩ maragamba kĩratũ kĩrĩa agũraga kĩa goro rĩ nĩ kĩinamire na ndarĩ na kĩaumaga 2,000 na ndarĩ na mbeca cia gwĩka atĩa gathuti nĩ arenda kangĩ na igĩire goro iria njega aya rĩu nĩ arenda gwaka ndakwĩra nĩ agũrire thimiti na agũra mũthanga na agũra ballast cuma ciaga rĩu rĩ indo iria ciake rĩ mĩthanga ĩkathakĩrwo nĩ ciana ikambĩrĩria gũtindũrũka ikamerererwo nĩ matongu athiĩ kĩaya-inĩ kĩu akaigua tangĩrĩra rĩu rĩ aici nĩ waya hĩndĩ ciothe rĩ araikara ona gathimũ no kaiywo in a minute rĩu mũndũ ũyũ rĩ mũndũrũme ũyũ rĩ na nowe rĩrĩ head of the family koguo rĩ at that point nĩ ũndũ wa mũndũ ratwĩrorera ndakinyĩte ho nĩho arorete kana eho wagĩrĩrwo nĩ gwĩka atĩa tondũ fine twataũkwo mathĩna meho mĩrimũ nĩ gũka diabetes nĩ gũka erectile dysfunction nĩ gũka high blood pressure arthritis na pressure ici cia mĩtũrĩre iho rĩ utakinyĩte ha what do you do and even mentally rĩ wagĩrĩrwo nĩ gwĩka atĩa nĩgetha survive kĩhuhũkanio gĩkĩ wĩta mũndũrũme nĩ rĩrĩ first of all education system witũ rĩ ĩrĩ ũndũ ĩrarĩ na mahĩtia ndiũĩ kana nĩ mekũrũngwo nĩ nyamũ ĩno yũkĩte retwo CBC tondũ twathomithirio kwandĩkwo tũrathoma nĩgetha twandĩkwo tũkĩrega gũthomithio creativity tũkĩrega gũthomithio originality of ideas na nĩguo mabũrũri marĩa mangĩ mekaga ta rĩu rĩrĩ muonaga tũkĩreherwo indo nyingĩ kuma China rĩ homework ya primary rĩ nĩ gũtura thimũ kana ga standard 8 rĩ nĩ koĩ gũtura thimũ nĩ koĩ gũtura ngirathi kana kanini rĩu system itũ rĩ yaroririo nĩ athũngũ rĩrĩ na by the way niĩ tondũ rarĩ kuo wĩyathi ũkĩheanwo rĩ subject iria cietagwo woodwork
metalwork, agriculture ikieherio ni athungu. Hindo murerwa ati mwena internal self government ri syllabus ikieheria indo iria ingiatumire tumenye gwakaga metha teno. Na undu ni monete ati he hindi gakinya tumurehagire metha cia glass, he hindi gakinya tumurehagire iciko, he hindi ona rwenji ruria twathondekete rwa kuruithia kana rwa gwika atia ona matimuri ikiriganira tondu tutiathomithirio riri hard work ndiatwarirwo na mbere metalwork workshop ri ikininwo riu ri utamaduni witu ugithira riu mundu uyu ri abutwo ri ndahotaga gwiciria what next ni athira tondu system witu ya githomo ri ndina tugikiria interview ni nyendaga guthima mundu riri originality of ideas, hard work, uguo kweheria mundu riri mentality ya kuingira wira thaa igiri akauma thaa 11 ki mentality kiu wambiririe gwithomithia uguo riu ndiragucokeria riri twike atia wambiririe gwithomithia uguo urio miaka 25 wambiririe gwithomithia haria meka atiriri kuma haria kiambiriria ri make a long life strategy or plan. If you don't plan, you have planned to fail. No plan means planned to fail. Riu ri wambiririe wi 2025 hau uguo uge niiri ningenda gukanarigiriria ndikina tariu ri ungirora andu aria nene ri aria turakorereire ri anene atongoria yumi atongoria ri unene ucio wa uthirikari ri mathiete one after the other mathiete one after aragutiga kuna niho twathomithitio godfatherism ati muiritu ndangionera wira ategwikwo atia ategucaririo boss ri nigetha promote mundu ri no nginya akome nake riu boss ino ri na mukomwo nake ri ni gwakinya hindi ni makinya 60 uhoro wa gukomania no watuika slightly irrelevant uhoro wa gwaka kurikia nyumba ri ni guo atuika the vogue turenda kurikia nyumba iri ndaitite ballast na muthanga na andu ni kuremire riu mundu ucio agiaga na depression igatukana na anxiety ya rucio akariba moko akauga agate mucii agatemuka riu nakuona kuria ri kwina nge tuhuru tungi tumahuru tumetereire uguo turiaga riri mbeca cia pension mundu riu 70 ri ni kwagia na urata mweru na niguo kukwiraga atiriri mundu akinya 70 ri ungiambiriria mucii ri tariu ni ngiambiriria mucii ungi mweru ri nyambiririe kugura citagwo atia napi kana citagwo pampers na diapers nyambiririe riu ri gukinya 90 uyu atari agimara. That's true. Riu ri akiurira mirimu akiurira orimu akiurira thina tondu na thina ni uingirire mucii akigeria kura ri kuri arathie mahuru-ini mundu wambiriirie rucini arenda agurirwo Guinness kubwa na agurirwo soda kubwa na agurirwo nguku na nguku yo na biro yake mwaikara thi twaikara thi na nonsense haha ri itari na ngiri 5 itangikimutwara nja ona korwo no imwe ri kuringana means ciaku ri riu gukarema mundu akariba moko akoyo ni diabetes akabiririkio ni diabetes na ndawa niguo igeire goro akabiririkio ni blood pressure akabiririkio ni Alzheimer's akakiga ukona ni akiga ni aririma mundu uyu ri ti coherent ono ri aroiga ri na priorities ciake ri ni upside down ni agurire ka pick up gacoka gathuka aremwo ni gugathondekithia ndagitari kiberejo no twarie muno very passionate about topic no ni njui ni ukoragwo gikirigitana ni wonaga andu ni megukuona ku riu ri ni ndi for the time being no nduragia office yakwa ya Nairobi but for the time being ndinaka oguo ndirauga planning ri ndinaka project ndireka birated lithika niguo haria hetagwo Stad View building ri hari ri opposite stage ya guthie Makongo haria hetagwo White Line mwena wakwa wa motho haria njikaraga ri ni bengi itagwo Ecobank ugikinya Ecobank ugiuria Ecobank ya thika haria ri
nĩ ũkuonio na niĩ ndĩ next door neighbor wa Ecobank. Okay. Na handĩkĩtwo ndagĩtarĩ Nyathi Ũkibe na Gĩkũyũ na hakandĩkwo na Gĩthũngũ na hakandĩkwo St Mary's Cottage Hospital na ndĩmahe namba. No mũtigecirie nĩ ngũhota kũmũthondeka na thimũ, tũtihotaga please. No nĩ ngũkũhe directions 0722 53 4444 0722 53 4444. Kinya inyuĩ athuri arĩa mũragĩa na depression, kinya inyuĩ mũragĩa na alcoholic problems, kinya inyuĩ mwĩna problems cia depression, kinya cukari moke rĩu harĩa Ngai agũtũteithia rĩ tũgũteithĩrĩria. Nĩguo. Thank you very much. Thank you muno. No tũgeithanirie Mũrang'a. Nĩ kũgeithania na andũ mahande makondo. Fio. Asante sana. Thank you very much. Nĩguo. Wega nonsense. Mwĩroreri wa Kameme TV nĩ wakĩgwo tũkwaragĩria mathĩna ma arũmĩrĩria makuhĩrĩria mĩaka ya gũkũra na bottom line maũndũ ma mothe no twarĩrĩria no ririkana ũrĩa tugire ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Koguo wĩ wĩthĩ-inĩ waku geria kũmenyerera mwĩrĩ waku, geria gwĩbanga ona hakinya nĩ tũbeca ona gũkĩmenyerera ndũgũ iria thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ĩkorwo nĩ mũtumia angĩkorwo nĩ ciana nĩgetha ũkũrũ waku gĩkorwo kĩrĩ mwega. Na ririkana maũndũ ma mothe makoraga andũ, life pressures are there, no ũhote gũkorwo ũgĩteithĩrĩrio, nĩkĩo tũkĩrĩ na mũndũ ta ndagĩtarĩ. Nĩ tũgũkorwo tũgĩkinyũkia thĩinĩ wa ikereka rĩu rĩngĩ, tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Regina wa BOI wa Mwangi, nĩwe mũrũgamĩrĩri director kũrĩa mwena wa Justice Advocacy and Empowerment Center. Tũraria ũhoro wa